mutongoria atongoragia from the front na tongoragia kuma thuba. Mutongoria niwe atongoragia andu make makathi kuria athiete. Ni ndi anatongoria andu makwa kuthi BBI na ndi anatongoria andu makwa kuruma deputy president. Ndamenyire thirikari ni imwe na thirikari yonde ni ithuĩ twathurire. Kwogu ngitongoria andu makwa kuringana na kuria ndonire niku kwagirirwe niku kwa gukwega na niku kungitethia andu ma Kirinyaga kana Kirinyaga county as a whole. Kwogu mutongoria tikatongoragua kwogu ara marathi makithikagiriria ground makarumirira andu makuga ati andu marugire mekuthi mwena ucu na mwandu acu mamenya atiriri na money followers makwa tondu nikara mararumirire andu ara natongoririe. Ni ndingiga guoya wa mundu tondu ndungiuka gwakwa nyomba ira njakite na moko makwa ngarikia unje ndiragwitigira tauna niwe woka gwakwa tongu ingate kana wingire thiini. Kwogu andu mamenye ati ni ndongoretie ndi mbere na guti mundu ndiretigira aria marokire moke akoni mekubota kurikia mukondo ni ndi biara ta aria marugarugaga tathi wa mwikamba ati umunde wa Kalonzo rucio kwa mbamba kwa musaria ati ni korathiceria wagiriru waga ugoko gaturumirira. Kwogu ikareta mufuasi uturumirire gutina mundu ena guoya tondu guti muciari etigagira mwana riu rita riri mwana wakwa.